Nidakugeithia kuria guothe uri mwiroreri wa tabarira ya Kigosho Live amukira ngatho muthenya wa umuthi tabarira wendete muno tabarira ya Kigosho Live gakunyita ugeni kuria guothe uri gakwira ni twoka twambararie Ngai na tumukumie tumure ni agireire gatwira muthaini wega mwathani twagutia muthenya wa umuthi tondu wa gutumenyerera na gutugitira ni sadege twoka twambararie ritwa riaku tukwire ni wega ni tondu ro tumenyereire amukira ngumo nogoci gitio giothe ni giaku wira wothe tukuruta muthenya wa umuthi tabarire no nginya riri kamuhunjia ukuhunjia haha ona mugeni gukorwo haha muthenya wa umuthi mwiroreri ugutirorera haria twahoya wega waku ukorwo hamwe na ithwi thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo twahoya twetikia amen amen riu nyita andu eri ageni nyita andu eri ugeni umere Kigosho ni wakiu ni kiambiriria ni kiahorwo safi na kuria uri county ciothe cia bururi utwandikire message nigatukorwo tukimenya uratuthikiriria mwena uriku na uratirorera wi mwena uriku na ni tugukena muno mwena wa Facebook o hamwe na Kameme TV muthigi waru twikona ndungata ya Ngai iri tuhe kigo kia Ngai riu mwathani witu twakanirie tawa bururi witu wa Kenya ona we hau uguo mwathani agwakanirie tawa nigetha maundu maku makorwo mari mega ona bururi ukorwo wi mwega ona wira ukorwo wi mwega ona muci waku ukorwo wi kwega ona buroti uraikara ikorwo ĩ njega ni tondu wa gwakanirio tawa ikara ni atia ukirai twambararie Ngai twende sasa mwathani wakwa enjakaniria tawa yumĩtwo thutha nĩ nduma nene ciĩruruia na maiga kũrĩa thũ ciakwa ingĩtereire
Huko ni Kameme TV. Thank you no ndora me hau uguo maragoca hamwe na ithe muthenya wa umuthi muthenya mwega Sunday njaga ya kirathimo Sunday ya mweri uyu wa mugwanja na ni Sunday ya mbere ni wega Ngai ni tondu wa gutukinyaniria Sunday no njaga Sunday ya kirathimo na ni wega kwi Ngai ni tondu nawe ni agukinyanirie na agakumenyerera na agakuhe mihumu miega hatige kindu kigitwa kwambararia ha tiga kumuna ni thank you mwathani thank you kumunengera irio ciake kumuna ni wega mwathani na nikio tabarire no ikoragwo ihaririirio muthenya wa umuthi Sunday niga twira mwathani ni wega tumukumie o hamwe tugathagumia kiugo kia Ngai tukaigua turi arathime ugika hapo ndakwira county ile yothe ore ya bururi utwandikire message uturaturora wi mwana uriku na oho waikara mitambo-ini wikare we na thimu yaku no ndenda kumenya wi county ni iriku na kigoco kiragutwarithia ati igwe ikara hau unyitete thimu yaku ni tondu ndirikwira hura thimu jigue we mwana uriku ni tondu guku ni Kameme TV muthegi wa ruri kuririkania kambuni ikoro itutongoretie thiini wa tabarĩra ino aria moka makurugamirira tabarĩra ino makoiga niwetha tabarĩra thi na mbere rihai thitima niga tabarĩra thi na mbere andu amanyo tumai nigetha maundu magire andu ani maikare go mathakarite uguo nawe ngwiraga ina kambuni yaku mirahage ha tabarĩra teno ya kigoco tukambararia Ngai ngwire atiriri kambuni ya The Hub Limited aya mokire ria twambiririe tabarĩra ino na makuritie jeshi magakoria jeshi na kumanengera migunda kaburoti makamanengera makamera thie ukake gwa guikara maretwo The Hub Limited mena project nene muno iretwo The Hub Sky Garden na ikuria nyanyukie na reke ngwire marendia na bei njega muno to maramiendia na 140 tathikiriria magakwira no uke na 50 woka na 50 tu ukero icigithu kirihage kahora mieri 6 na hatire interest yona imwe ugwetio thutha wa mieri no 6 tathikiriria gutwara kure nyanyukie ni tuhu na ranji ni yao tathikiriria kundu guku kwagirite muno tondu kwina barabara na nginya guku marakwira ugure ri ni mathondekete tubara twa kuingira uguo reke gigikwire The Hub Sky Garden maguthondekeire wega muno na kundu guku no wake kwi mucii waku ikarage na ciana ciaku umage Nairobi ugaikara nyanyukie to ni mucii mwega na oho no urime aikono nda kurima kuiga tugombe tuiga tuguku ona kuhanda uhoro wa urimi kundu guku ni kwagirirwo gwa kurima tathikiriria kira gigituma wonjoinie na andu aya ni tondu thirikari no igiri atiriri rerire yumio Nairobi nginya kugura nyanyukie ugu ni kuga guthi nyanyukie ni ndaika nini muno riu we wi hau uguo ri uraiga atiriri mwathani Martin wa Janet aroiga atia no tuhote kuriha eni ukikihota tondu mbeca iria wikigia muhuko ni mbeca nyingi muno hariwe ta mahurire thimu nigetha moranirie nao kana we kinyi wabici yao haria Ruiru haria hakuhi na reri nyumba hau ya nene muno na ira icio thank you tamahore namba ici toya hore namba ici ni 0711 082 110 kechokera rege 0711 082 110 The Hub Limited reke ngwire gataitu
mundu ena gataitu hayai muthuri ni oi gataitu niki no igua ginya taitu ginya muthuri wa miaka 90 ndamirekagia turaha tondu kindu gia bata neno rero rute 140 unengerwo wow haro cio kiri mwega nguhe kambuni ingi ya bata muno tukoretwo nayo haha iretwo Brighton One Soul ni kiama kinene muno kinyitane thiini wa bururi wa Kenya makoiga kuringana na uria andu mahinyiririkite bururi uyu kuringana na uria andu mahutite makoiga ati ni mariumagaraga kundu na kundu ngucia mungirora bururi mugima kwina andu maraimagara magathi makahe andu tuirio makahe andu tumutu makahe andu tumicere makahe andu tumacani ona karia kana hihi makamahe ciringi imwe kana igiri hihi we he mutumia wi hau wa ndigwa he mwana wi hau wa ndigwa na andu aya ni marenda munyitane nao nigetha muteithio wa muthini ni ngai agwatagia ngwatio we ukorwo wi umwe thiini wa andu amaretwo Brighton One Soul tathikiriria uroreka ndu muhuthu muno no guthi thimu-ini yaku unyitane na andu aya na kiria ngai akuhete wa ciringi imwe wa 10 wa 100 wa 500 nigetha mumagarani na andu aya magithi kurathimwo nayo karathimwo andu aya magitherema nayo gatherema andu aya biacara cio ikiambranduka nayo kandandukirio biacara tanyitania na andu aya kugerera paybill yao ni meno ino oya thimu yaku thaici umaikirie kiria ngai uguteithia umere umagarai teithia atumia ndigwa na ciana cia ngoriai namba iria uikia kiria winakio unyitane na andu aya ni 800 3939 kene micokere o ringi ni 800 3939 na director wako ne jonia kumuoni house screen ni 800 3939 na account no wandike kiugo hanga account ukwandika kiugo hanga wandika kiugo hanga ng'aragu utume kiria ngai akuhete na kiria wiriririe kunyitania na andu ni tondu muteithio wa muthini ni ngai agwatagia ngwatio na andu meyumiritie mateithie ruriri witu mateithie mundu wina thina mateithie mwana wi hau wa ndigwa mundu tari murori na wewe hau no unyitania na wina ciringi yaku wina 10 yaku nyitania na andu ni tondu mokite tabara-ino ya kigoco nigetha mukinyukanie na tabara-ino ni ya ngai ni tondu nona no irateithia thini igateithia tumia ndigwa igateithia ruriri witu mihoyagire wikarite hau wow riu maundu mahana uguo riu tukuhiririe muno kuigua kiugo kia ngai na twarike kuigua kiugo kia ngai umuthi kuhariririe timu njega muno hindi wenge twathathairie na mundu witwa Paulo Mwai naguo muthenya wa umuthi hena madam ukoretwo agitirendi muno thiini wa Facebook madam ra worship wega muno eto Edith Wairimu ucio twinake muthenya wa umuthi haha nigetha oke talent ile enayo tumenyitirire tumwire no uthi na mbere no worship tondu we wikarite hau uguo wina kiheo ngakwira tabarira eno ri tia mukurino tia kanitha yothe haha ni hakwambararia ngai uguo mundu wothe ugocaga ngai ri karibu haha twambararie ngai na tumukumie ndiko ndirakwa wikare witayari ona thimu ndirioya SMS ni nguthoma cia andu aria tatwana ni tondu ngwiraga message ingi ndarugamirira omwe ugakena ikana ni atia no kaigua wega no kaigua wi murathime karibu sana Grace mundu witwa Ibu ari haha mundu witwa Mboya ari haha mundu witwa Mwangi ari haha na hatiri undu ungi ahuje ni makinyite na haha ona ageni ni makinyite riu tukugutha nyimbo igiri ithatu iguo mutungateria hariririe kiugo gia Sunday maundu makoro mari mega Grace karibu sana tunegerie kigoco tuthie igokunduraga njatagirira mwathani urithi wa Jesu mutugarira-ine na riria oka nikamutugarira-ine riria mwathani witu agoka ithuothe tukamutugarira-ine ni tondu wa kigoco gitu munengeraga hamwe nawe mwiroreri haleluya na maitho aria araya na muthenya uyu ngamwona na ndimugeithie na maitho aria ni muthenya wa kwambararia ngai bururi wothe mugima
ciarega ene ngiri cia gaturume nĩ makagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu mũno mũno nĩ ngiri cia gaturume nĩ makagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu. Apostle Wanyaike kuma kũrĩa gwitũ Naivasha kayero kũrathia nangĩkorane thĩni kana ciana cia thamaki matikarera gĩthima ona niĩ nĩngamarega kwĩra Ngai makarega ta Esaũ endatonithia rathimo akĩendeire cia iria rĩmwe wakena mũno mũno nĩ ngiri cia gaturume nĩ makagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu mũno mũno nĩ ngiri cia gaturume nĩ makagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu. Gotho wathiũrũrũka kuma kũrĩa Kĩrigiti, gotho wathiũrũrũka kũhana atĩa my brother? Geithanĩria andũ othe a Kĩrigiti no mere nĩ tũmendete Kiambu Kĩrigiti yothe. Ĩĩ nĩ ũguo? gĩũkananĩro kĩrega tondũ ndakariganĩrwo ĩgĩirwo thũmbĩ ya nene igai rĩtarĩ Hallelujah. ũrarĩ na mũtharaba ngĩkahurũka ona tekũna mũnyaka nĩkagaĩrwo thamaki wakena mũno mũno nĩ ngiri cia gaturume Makagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu wakena mũno mũno nĩ makagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu. Pastor Regina kuma Gĩthũrai 44 nĩnjũĩ music-inĩ njega na hau twĩre gwĩciria keyboard nĩ yagĩthondekwo ũguaga ĩ igũrũ mũno gũkĩra gita. kũrĩ ndawa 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 kũrĩ mũtuĩka kũrĩ ndawa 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 kũrĩ ndawa. Baba Karanja ũraiga atĩ nĩ mwathana mũno ĩriri no kengi wa Mwathani. Baba Karanja thengi mũno ũraiga inyuothe nĩ mwathana mũno. Eunice Mata kuma Kiambu ĩgakinyĩra iyo hau. Haleluya haleluya konde ĩni cheka wa kweli magoni kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa tuko sawa. Kigoso imebaba kabisa. Ria. Inua Yesu, inua kabisa. Gasheri presenter. My sister Gasheri presenter. Tuone music. Era de magaita gaithia haha. Gaithia mundu wetagwo Gasheri presenter. Gaithia mundu wetagwo Gasheri wa plus. Gasheri wa plus kona ndia. Wewe my brother na niundete muno Gasheri wa plus. Wewe na my brother. Yes. Keti karanja. Wewe ni sambek. Tuone kabisa. Haya haya. Ena mundu ria kule dawa nyuma. Kuna dawa. Dawa ya Yesu. Tuone.
twendete muno tugakena muno ni message iria ciothe muratwandikira kwi namba ya 21182 na tugakena muno ni tondu wale me mitambo-ini ni ndimuri no ndio ya thimu muthe ni ngoya thimu no korwo ni igiri kana ithatu ni tondu muthenya wa muthe wina mwago na ni muthenya mwega muthenya wa Sunday na ndukana maki ni maundu maria uragerera thiini wa bururi ngai witu ni okaga niguo nageka maundu meru hallelujah guru kigoco kia muthenya wa muthe yes tondu ngi meteire mutongoria wa bururi rucio arie etereirwo ta gukia kwa rucini etereirwo ta gukia kwa rucini yes ugu ni tukuga muthenya wa muthe rucio akaria maundu megutuma ngoro citu ikene tondu ngi mena mwihoko tondu wa mairo na makoretwo tondu ona micii itu ona ukoretwo na mbara tondu andu guikarania na matiroaine ona mukire na mutumia ororagira ciana murakomorania aiguo ngera rogiye mutumia ciana na gukunya ibaca tondu mationanaga maronanire witi ya covid ni athuri kunungirwo ni gitunguru thinacara ati athuri ki kunungirwo ni itunguru na athuri makarakara muno tondu itunguru ina manungirira muno reke itotere rucio mutikamake Ngai ni aguka nguririkania uhoro wa kambuni ino ya bata muno itogo Britain One Soul ni kiama kia guteithiriria andu aria matehotete andu aria mena mathina andu aria makuite ngoro andu aria marabatara uteithio na ni mokite hathini wa tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live nigetha munyitanire nao muthi rugendo rumwe nao magatwarira andu tumetu twiri magatwarira andu kamutu kamwe o gacukari o kiria we winakio makaiga atiriri ukai tutwarane ni tondu muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia gwathio indo icio wina cio ri muthenya umwe ri ni kigongona ni gikaririria hari indo icio ciaku ati Ngai ni akuhete mitokaya agakuhe manyumba manene agakuhe mbeca uihuirie muhuko Ngai witu kigongona ni gikaria ni tondu wa wira mwega waneka riu tha ici uyu ni undu wa bata muno ona Biblia ni ugaga ati atumia ndigwa ciana cia ngoriai acio mateithagio ni Ngai na we niwe Ngai ahuthagira nigetha urugame nao riu tathie thimu-ini yaku muthiani na andu aya nigetha matwarire andu irio mwe hamwe na ciringi yaku tirirega no korwo ciringi kana ni 20 kana ni 100 kana ni 50 kira Ngai aguguteithia na no wandike cheki wandika uguo mere riu ni ndenda kumenya ngumeneana ha ni tondu ngwiraga muteithia batara kumenya atiriri ndeithĩtie andu kuhana atia Ngai niwe uĩ hitho ĩyo niguo toya thimu yaku thi harĩa pay bill wandike namba ĩno 8003939 account ri wandike hanga riu weri utume kiria Ngai guguteithia wathi harĩa pay bill ri wandike 8003939 wandike kiria urenda wotio account ri wandike kigo hanga HUNGER kigo ona kiona thini wa screen ni hau wandika ri we mbeca cia githie na reke ngwire ona ngia gutirira maundu maingi kigongona kiu ni gikaria na andu amokite haha tunyitanire nao twambararie Ngai hamwe nao uguo nawe ri teka uguo uria Ngai guteithia wow riu haha ndakinya naho ni nyamba kugucia kagoti hanini tondu haha ngoro ngiaririria mukuri no wi haha ritho na ngora atiriri ona ikihamwe ni akagatia mwene ni akuigire ona ikihia mwene ni otaga riu reke njote na ngwata na njira ino ni ngwiraga we unjoragira hau na wina thimu yaku supporting nene ro support Martin wa Janet ni tondu wi county stiganite na wi kuraihu na wi shabeki wakwa na ni wendete music ino na ni wendete tabarire no uria tuinaga haha ni ugwakaga kiria kigiuga ati andu ani mathie na mbere Martin wa Janet ni akure biu wini wake ni uthereme tondu ndiegura nyimbo iria inaga ri VCD ni muitiguragwo oya thimu yaku tha ici oya thimu yaku ri uhinye na beno direct ekukuonereria wahihinya ri ukuona skiza ye ingira thiini wa thimu-ini yaku arata aku makahuragirwo makaigwa ciugo te teke direct akuonia na oya thimu ri wikire skiza yo kana ni atia fanya hivyo sahi amen Ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ni ngaigua ndio kũu igũrũ na nĩngũhanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Njĩtagwo Martin wa Janet, rũgambi rũrũ rwega rwa andũ arĩa metanĩtio na Jehova nĩngwenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũtuĩke
wa umwe uria witanitio na Jehova. Hihinya thimu yaku *811 335 hash. Atugwika atia? Ukoya thimu yaku uhihinye *811 335 hash. Ukoigwa rwimbo ruu kana ukoigwa rugambi ruu rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũigwe rũkĩina Andũ acio akwa acio metanagio. Wow. Gutangiko owo inye na reke kwire wekira skize no Nĩũgũteithia. Ũgũteithia muthe. Ũgũteithia mũndũ wa Ngai. Asante. Mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai. Tonia na aciari ndikire ndi mwana wa Ngai. Ndi mwana wa Wa Ngai rĩu. Mwana wa Ngai. Asante. Haroni wa Nyahururu, thank you nigukorwo imitambo-ini my brother kaya kurathime. Ngura wa Mwembe tayari kuria Mombasa. Ngai ro kurathima ka no kanjira ngeithie Pastor Kahura wa KAG Olokarau. Thank you Ngura. Ngai ro kurathima. Mundu wa kena ni ruboro kuri ndawa. Thank you very much. Hi team Naivasha matongoretio no matongoretio ni Shiko. Ugakiuga Shiro wa Wairimu muko ndani. Naivasha Ngai ro murathima na mwike maundu mega. Na mwambate kuria Godi mucoke muthie ku matura mothe na hari hakurino he kundu Naivasha jigua hari kona hakurino ingi muno. Hetagwo karate. Eni. Karate. Yes. Naivasha karate. Jigua kuwa kurino ni ingi muno. Yo ni tauni andu aya. Kwire. Kaya ro murathi ona wike maundu wega. Haya, hena mundu ungi uraja matini waje kigoco ni kiega muno Naivasha. Toko Pastor Wanyoike. Thank you Pastor Wanyoike. Kaya kurathime na gwike maundu mega. Hena na bege haha ya murata wako gwitwo. Irogo akure Mombasani. Ngura Mombasa. Hali ugugipa ni hege pa ugiga kuingia ni rahisi. Kwambia brother. Kutoka bana ni bara. Mimi siongei hapo. Ada Mombasa ndimwendete muno. Kanitha ciothe cia IPCA. Yes. Kuna Mombasa. PCA ciothe. Niguo. PCA ciothe kaya ro murathima. Ona Catholic. Yes. Ona dini ciothe ikoragwo Mombasa. Ayo the maragia tiriri. Niguo. Kaya ro murathimaga. Jigwa Mombasa andu othe mekagira ti. Gwakinya ni ithaa riri kwanja muthenya wa Sunday. Ndio mekawa ru thaici eoni. Mekawa thaici. Na mwegie na keep distance. Social distance. Na mwikire mask. Tari ithu twamba kuruta nigetha tuhote kuina. Tondu tikikina nacio. Ona mugathene mena mutahine maraerewa. Yes. Matigikire thina. Ni maerewa atiriri andu ane kuina maragocana matie. Kana atia. Hallelujah. Thank you mundu witoirwo kwa Mombasa. Mundu witwa Esther Kangara kuma Nakuru kayero kurathima na wike maundu mega. Ngurie mugani witu etagwo Edith Wairimu. My sister ucio akoretwo agitire thiini wa Facebook na kuina worship. Aki-worship. Na ithu to tuli andu akoya iheo. Tugacirehe haha twita Kameme TV. O hamwe na Kigosho Live. Riu ndiraigwe haha jana timu yake. Nigetha oke haha. Tuthie chini ya meza. Tuthie rugu wa metha. Tondu muthenya wa Sunday. Na ndona andu maihurire muno. Andu we ti wikarikania tafadhali. Wewe. Mugunyi. Andu aguku Nairobi inyui. Mena wa Kimotho. Aikara mwena no inyui. Waja andu Nairobi no mutirakinya icagi-ini. Andu Nairobi. Na inyui andu agicagi-ini nyu mutige kumenya andu wa Nairobi muno ningi. No ri muratukenagirira. Urathi gicagi wa ucio imete Nairobi. Na he tu mask turahingica andu agicagi muno. Tu mask tutu twa chemist. Tutu turekirwo twa buru. Tondu mareciria mundu ucio aimite quarantine. Riu ukora ni areorirwo. Niguo maimite quarantine. Ni arekio nja itura. Gaikio nja itura. Magitenga. Niguo. Tu mask turagurwo guku. Guku. Ona mundu akaundu kake mutwire. He handu reigu andu marathire Nairobi maingira marehera othe gicagi kiraiga we ni guoko corona imekuja hapana hakuna corona no ru muratukenagirira na maundu ni wagucoka nomo na ni gukwagira tondu wa mwathani haleluya gakenio muno ni ara me mitambo-ini bila bena gutumira message na muikare mwe tayari twarike kugo keke tugucokereria gukorwo giamukira thimu uguo nigetha njigwe county iriku maundu makorwo mari mega muthenya wa muthi gakena muno twina ndungata ya Ngai mutumishi mundu mwitikire kuona bururi wa Kenya ona utongoria munene ndirenda tuigue kiugo kia Ngai na ndungata ya twinayo
Ndugato ya twinayo Yes. ni ya mwanya muno. Niguo niguo. Reke kamwire ndime introduce te hare nigetha thondekwo wega. Ndona ni guthondekera thondekwo ni producer. Niguo niguo. Kamwire thondeketwo ri. Wiraga twambe turihe thiri. Ni mawoi. Kuria thiri ni kwika atia? Kuria thiri ni kuri. Na he thiri. Wega turihe. Niguo, niguo. Na kwira gotige kuhiukirwo. Na mundu onire akihiyukirwo. Wa Janeti. Ati ni urathoma muno, ni urarenga kigoco. Otige. Niguo niguo. Kama kiamba kirengwo. Tuthome. Kama kiamba kirengwo. Nigetha rucio tuke. Exactly. Nguririkania atiriri. Hena kambuni turugamire tabarira ino. Betagwo The Hub Sky Garden. Yes. Mena migunda miega muno. Na migunda ino maramiendia raithi na njira nene muno. Wewe mwanake wi hau, wi muthuri wi hau, wi mutumia wi hau. Ona wewe hau uragia atiriri ngegira gataitu gakwa ri. Nirigeetanio na nie. We uturaga wi mukombori, uturaga guthaguthagirwo. Tereke kuhe mwihoko ngwire atiriri. Muthenya wa umuthi ri no wigire kindu. Tathikiriria haha. Ngwire ati The Hub Sky Garden. Mena broti njega muno na maramiendia kuria nyanyukie. Na marendia na 140. Ngakwira atiriri tengera na ihenya ni toro mari na phase 1 na irathira riu tha ici ni phase 2 na phase 2 mongeire o 5,000 makendia 140 na thikiriria kundu guku gukurite muno kwina security na kwina mai na kundu guku no wake wikaraga na family yaku na thikiriria gukurererio broti ri andu aya ni abata muno toro ni magucokereirie magaguthondekera kabara ga kuingira gwaku uguo ni kuga tha ici wathie we onera tondu maigaga o muthenya kuma rucio Monday ni matwaraga mundu uria ukwenda gutwarwo na gutwarwo ni tuhu ona muthenya ucio ni rugamagirwo karanji ga kuria uguo to ni andu abata na marenda uteithike tathikiriria ni mui wega nyanyukie nikuo nginya bururi wa Kenya maitho mothe makoragwo marorete tondu no gukoragwo kwina nyamu itagwo nyamu ino Ikweta ni kwa igwaga thi yothe ti Kenya thi yothe Ikweta line. Yes. Hau niho gatagati. Hau niho gereire. Etagwo Ikweta. Yes. Hau uguo. Uguo ni kuga itura ni rirathime na ni itura riega. Itikira kwarariria na The Hub Limited. Wakorwo no wendeka mugunda kau na thimu ino ni 0711 082 110 0711 082 110. The Hub Limited aria makoretwo marugomete na ithuĩ na makwira tengera toto buroti ni guthia turathira reke ngwire tuguthira ukiuga wa Janeti ainaga haha akiuga buroti ringi ikore haria tuinaga ikore riu reke tobe tugiukia kia Ngai. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Nitukwendete muno. Na karibu sana. Amen. Guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri na riu we ni woka na we ndungata ya Ngai merekere wa marehera. Asante. Thengio muno Martin. Maritwa makwa ni Moses Kenya na ndungataga kanitha-ini wa African Holy Ghost Christian Church Huruma na muthikiriria wa Kameme TV tukenete muno niwe ukowe hamwe na ithuĩ ugithikiriria kigoco live na riu ihinda riri tukuigua kiugo kia Ngai kiria mwathani atutanaheire nakio muthenya wa umuthi na tuguthie mwe kwa mwe thiini wa ibuku ria Johana Injiri ya Johana na ni igiri turutie mwe kamuhari kinya kamuhari ga 11 Injiri ya Johana na ni igiri kamuhari kemwe kinya 11 nikio kigo kiria mwathani umuthi araera makanitha na ni nguthoma na riri muthenya wa gatatu ni kwageire na kihikanio kuu kana ya Galili nyina wa Jesu ari kuo riria ndibei yathirire nyina wa Jesu akimwira atiri matire na ndibei ingi nake Jesu akimucokeria atiri mutumia uyu ndina uhoro uriku nawe ihinda riakwa ritire rirakinya nake Jesu akira ndungata atiri ikai uria wothe ekumwira hau hakuhe nao ni hari na ndigitho ithathatu cia mai ciathondeketwo na ihiga muthemba uria wahuthagirwo ni Ayahudi magongona-inĩ mao ma gwĩtheria nao imwe yaihũragio ni ngereni kuma 20 nginya 30 nake Jesu akĩra ndungata icio atĩrĩ iyũriai ndigitho mai nacio ikĩiyũria rita agicoka agiciira atiri riu tahiai imwe mutwarire mutabania wa iruga
nacio igĩka o ũguo, nake mũtabania wa iruga agĩcama maĩ macio magarũrĩtwo magatuĩka ndibei. Ndamenyaga kũrĩa yoimĩte, ona gũtuĩka ndungata iria ciatahĩtie maĩ nĩ ciamenyaga. Hĩndĩ ĩyo agĩĩta mũhikania keheri-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ wambaga kũruta ndibei ĩrĩa njega, na ageni marĩkia kũnyua mũno agacoka akaruta ĩrĩa ĩtarĩ njega. No we ũkũigĩte ĩrĩa njega nginya rĩu? Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa mbere kĩrĩa Jesũ aringire, na akĩringire kũu Kana ya Galili, akĩonania riri wake, nao arutwo ake makĩmwĩtĩkia. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesũ, nĩ twagatha rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wa ciugo ciaku iria i muoyo. Twahoya mũthamaki mũnene tũkĩigua ciugo ici, hamwe na thikĩrĩria itũ Mwathani ũtũrathime, ũhingũre ngoro citũ na matũ maitũ, nĩgetha tũcoka gũtuĩka kũrathimwo nĩ tondũ wa wega na tha ciaku nyingĩ. Wega no tugiumĩte kũrĩ ithe witũ Ngai na Roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ. Amen. Ciugo icio mũthikĩrĩria twarĩkia gũthoma, nĩ hĩndĩ ya Mwathani witũ Jesũ ambĩrĩirie wĩra gũkũ thĩ, na ambĩrĩria ũtungata gũkũ thĩ. Mwathani witũ Jesũ nĩ athire kĩhikanio-inĩ, tondũ kĩhikanio nĩ agĩkĩrĩire mũno na akĩonania nĩ ũhoro mũnene, tondũ nĩ ũĩ kinya Ngai hĩndĩ ĩrĩa ombire thĩ na igũrũ, kĩhiko kĩa mbere nĩwe warĩ mũtungatĩri wa kĩhiko kĩu. Na kĩhiko kĩu Mwathani athire akĩonania atĩ kĩhiko nĩ kĩa bata na gĩkĩrĩrwo mũno, nĩ tondũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩonereria gĩa kĩhiko kĩrĩa twetereire kĩnene gĩa kanitha na gatũrũme. Ondũ Mwathani ndarĩ ũndũ ũngĩ okĩte tiga kwĩyethera mũhiki mwega wĩriri, ũcio wĩtagwo kanitha. Na nĩ niĩ nawe nĩgetha tũharĩrĩrie wega, nĩgetha tũgakorwo tũrĩ atheru rĩrĩa agacoka. Na Jesũ akĩanjia ũhoro wa kĩhikanio kĩu nĩ aringire kĩama gĩake kĩa mbere, na kĩama kĩu kĩa mbere nĩ kĩagĩire na ũtiganu mũnene mũno. Tugaga atĩ ahonokania nĩ erĩ nĩ Musa na Jesũ. Musa akũrire andũ kuma ũkombo-inĩ wa Firaũni, nake Jesũ agĩkũra andũ ũkombo-inĩ wa mũcukani. Ahonokania aya erĩ mena ũtiganu mũnene mũno, tondũ Musa nĩ ambirie kũringa ciama kũrĩa kwa Firaũni, no kĩama kĩrĩa Musa aringire kĩarĩ gĩa kũmakania na gĩa kũhaũra andũ, ona gĩa kũmekĩra guoya na kĩmako ona kĩeha. Ondũ nĩ kũgarũragarũrire maĩ magĩtuĩka thakame, matingĩanyuĩkire nĩ kũrũra marũrire makĩrema kũnyuĩka. No Mwathani witũ Jesũ oka, tondũ okire arĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩheanaga muoyo, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ amenyane na Ngai wake, kĩmũcokanĩrĩria harĩ ithe witũ. Jesũ agarũrire maĩ akĩmatua ndibei, kĩndũ gĩtarĩ na mũcamo, agĩkĩagĩria mũno gĩgĩtuĩka kĩndũ kĩega, gĩgĩtuĩka kĩndũ gĩkũnyuo, kĩndũ kĩna mũcamo, kĩndũ kĩega, akĩrehe gĩkeno, tondũ Mwathani witũ Jesũ okire nĩgetha arehe gĩkeno. Na nĩkĩo igĩte ndiokire gũcirithia kĩrĩndĩ, no ndokire nĩgetha kĩrĩndĩ kĩgĩe na muoyo na kĩgĩe naguo mũno. Ũguo okire nĩgetha ũgĩe na mũtũrĩre, na mũtũrĩre waku wagĩre mũno. Hallelujah. Amen. Mwathani witũ Jesũ mũhonokania mũnene aringire kĩama kũrĩ andũ matarĩ kĩene. Musa aringire kĩama kwa Firaũni, kũrĩ atongoria na anene, andũ arĩa marĩ na igweta na marĩ na ngumo na arĩa menyitĩire ũnene. The people, kana andũ arĩa mamataga, andũ arĩa marĩ nĩo anene. No hĩndĩ ĩrĩa Jesũ okire, ndathire kũringa ciama kũrĩ athĩnjĩri Ngai, kana kũrĩ afarisai, kana kũrĩ ya Herode, anene a thirikari na anene a andũ. No Jesũ athire ũhiki ũtamenyekaga, ona ũmũthĩ tũtirĩ twamenya ũhiki ũcio warĩ waũ. Ũguo warĩ wa andũ ahũthũ mũno,
Ondo kinya ndibei matiahonirie andu, ndibei ni yathirire, kihiko kiri gatagati, andu matanyotokete. Ondo ari mundu wa thi, Mwathani witu Jesu athiaga kana agatwarana na andu aria matari kiene. Hindi ria Mwathani witu Jesu akire guku thi, andu aria akenirie ngwenda oigue ni aria arwaru mahonio, aria mari na mango makihonio, aria mari atumumu magicoka kuona. Oh, yes. Agorokia aingi ni mamwihokire, marutwo ndaimono ngoro ikihorera. Hallelujah. Andu acio nio makenirio ni Mwathani, andu aria matari bata. Yes. Mwathani witu Jesu okire ni tondu wa andu acio nini, anene na itonga na Farisai, ona andu aria mari hinya makirakara othe. Oh, yes. Tondu andu acio matiahithirwo ni Jesu, meho ni amerire uria mahana, makuithagia andu mirigo nao matingihutia na kiara. Oh, yes. Marogamaga mirango-ini ya thunagogi makagiria andu maingire hekaru, maingire uthamaki-ini wa Ngai, nao wenyewe matiraingira. Oh, yes. Othe makirakara. Mwathani witu Jesu okire kuri andu aria huthu ta nie nawe. Ono muthi muthikiriria wakwa, Mwathani okite kuri we. Mwathani witu ni arutanaga na njira nyingi, na undu wa kuheana uhoro toguo ndiramuhe. Ona ni aheanaga uhoro riu ningi na ngerekano. Ona kiama-ini giake ni kuhunjia hunjagia nakio. Ni ngwenda tuone maundu maria tungiruta haha thiini wa kiugo giki, kana thiini wa kiama giki kia mbere kiria Mwathani witu aringire. Undu wa mbere ni ati mbere ya Mwathani akuringire kiama kana agwikire undu munene kana akurathime, no kinyagia athane. Hallelujah. Amen. Agiatha ngombo icio. Hallelujah. Amen. Na Mwathani witu ndathire kuri munene wa iruga, master of ceremony. Mwathani witu ndathire kuri ona kinyagia kuri mundu uria wari mwene uhiki muhikania, no ekire kiama mbere ya ndungata aria matungataga uhiki-ini, aria makuaga micuba ya thonda, aria mahinguraga mathonda, aria macabaga irio, aria mari mucere-ini. Acio ni wathire kurio andu aria mari athi. Hallelujah. Amen. Undu wa keri. Undu wa keri, Mwathani witu athana enda gwathikirwo. Andu acio matiamukararirie, mathire na mbere na uria mwirire. Ni tondu Mwathani witu nigetha gwikire undu no kinyagia athane, nawe no kinya uigue. Mutumumu erirwo thi withambe karia-ini ga Siloamu, agiathika akiona. Hallelujah. Lazaro hindi ya Mwathani akinyire mbere-ini yake agiathana, akiuga thengia ihiga, magithengia ihiga, agita Lazaro ukira, agiathana. Wathana. Ona riria Ngai ombire thi na iguru, ni gwathana athanire na gutigaruruke. Hallelujah. Wagatatu riu. Wagatatu, Petro hindi ria onire uria ni Mwathani, amwirire akorwo niwe njatha njuke. Hallelujah. Petro ndangiathire atathitwo ni Mwathani, no kinya ugetagirira uria Mwathani aroiga. Tiga gwiyatha, tiga gwitindia na mbuguiro ciaku we mwenyewe, thikiriria uria Mwathani arakwira. Hallelujah. Wow. Petro agiathwo ni Jesu. Hallelujah. Ona riu Mwathani gwathana arathana. Yes. Aroiga mahinda maria andu matoi, ndarumbuirie, no riu ni gwathana arathana. Andu othe merire, angikorwo we ni uraigua werwo wirire ugaruruke umenyane na Mwathani witu Jesu. Hallelujah. Amen. Mwathani athana enda gwathikirwo, ndendaga gukarario. Asa. Hallelujah. Amen. Nikio athie kuri ndungata tondu ndungata yerwe kwao no guo ikaga. Merwo itai mai no guita, merwo tahiririai no gutahiriria, na matahiriirie makeihuria. Ndenda kurio kiuria. Naamani ni endire kuria kiuria, erwo athie agethambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani, akiuria na njũĩ iria citũ nĩcio njega mũno, kuria Damesekire ke ithie ngethambe icio. Akirwo aca thi baba thie withambe maita macio mũgwanja nĩ ũgũthera. O hĩndĩ ĩrĩa Naamani athekire, agiathĩkĩra uge wa Ngai, noguo atheririo.
ona Petro rĩrĩa akorirwo agĩtega Amen. na ararĩte atarĩ yanyita kĩndũ akĩrwo nĩ Mwathani kia neti ciaku Kia haria. akĩra Mwathani mũthuri ndaire gĩtega na ndinyitĩte ũtukũ mũgima no tondũ nĩ waiga we reke njikie tu haleluya ona angĩkorwo nĩ ona ũndũ ũcio ũtarĩ worimũ ũrĩa Mwathani aragwatha athĩkĩra ĩkaguo ũndũ Mwathani witũ endaga gwathĩkĩrwo wathĩka nĩ ũkuona igai Petro agĩathĩka akĩgĩa na kĩrathimo gĩa thamaki nyingĩ. Haya ũndũ wa mũico tũigue mũndũ wa Ngai. Haleluya. Amen. We nawe rĩrĩa waigua mũgambo wa Ngai wĩke na ngoro yothe. Mwathani nĩ athũire kũgaĩrwo ngoro ĩrũ ndendaga kũgaĩrwo mũhe ngoro yaku yothe nĩguo akene. Arenda ũihũrie ũihũrie maĩ thĩinĩ wa mahiga macio ma maĩ. Haleluya. Thiĩ ũihũrie maĩ ndigithũ tiga gũikara oro ũguo. Ihũria maĩ ndigithũ. Maĩ nĩ kũihũria toguo rĩu ndĩraihũria tondũ rĩu niĩ nĩ kũihũria ndĩraihũria ndigithũ cianyu maĩ. Kiugo gĩkĩ tikĩo gĩngĩkũgarũra no nĩ hinya wa Ngai ũgarũraga mũndũ. Andũ acio mangĩatahire maĩ na Mwathani ndaria igũrũ rĩamo amere tahai mũtware mangĩatwarire maĩ ũguo matahĩtie rũĩ matingĩarĩ na kũgarũrũka. Haleluya. Andũ nĩ maihũrie rĩu nĩ kũihũria ndigithũ maĩ o mũndũ aihũrie yake. Kiugo kĩu kĩa Ngai gĩoka harĩ we nĩ maĩ nake Ngai okĩo kĩndũ aũgarũre. Akorwo kũrĩ na kũndũ gũtingĩarĩte mũtũrĩre-inĩ waku ihũria ndigithũ ya mahoya nĩgetha mahoya maku Ngai oke arie igũrũ rĩamo. No angĩkorwo hatirĩ kĩndũ nĩ kĩndũ gĩtheri gĩtingĩgarũrũka. Waũkorwo wĩna ciana ciaku ciheage ũhoro wa Ngai gũcihe ũhoro ũcio tiguo ũngĩcigarũra. Haleluya. Ũndũ merirwo nĩ Mwathani atĩ mathomaga maandĩko nĩ gwĩciria atĩ nĩo mone muoyo nĩ ũndũ wamo. Ti maandĩko mangĩtũma wone muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai aria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. No nĩ arabatara ũigue kiugo kĩu kĩa Ngai akore kĩ maĩ gĩtagarũrũkĩte gĩgacenjia nĩgetha agarũre mũtũrĩre waku. Thank you Bishop. Thank you mũtungatĩri. Ihũria ndigithũ yaku maĩ ĩka maũndũ marĩa Mwathani agwathĩte. Rĩrĩa ũreka ũguo nĩ kũihũria ũraihũria na weka ũguo nake Ngai nĩ egũka ihũrie. Angĩkorwo nĩ wĩra ũrenda kũruta thiĩ ũrute. Angĩkorwo nĩ rwĩmbo ũrenda gũtunga Martin wa Janet rũtunge. Wona watunga Mwathani nĩ egũka nĩgetha agarũre andũ marwende na andũ marathimwo nĩ ruo. Ndangĩrathima kĩndũ hatarĩ nĩ arenda ũrute kĩndũ ũmũtungatĩre nĩgetha akũrathime. Mũthikĩrĩria wakwa Ngai akũrathime na gwĩke wega. Angĩroka kũihũria na wega wake angĩroka kũihũria na ũtugi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rũkĩmĩrĩra wonekaga second no hoe na second igĩrĩ. Ũngĩenda kũnyona thimũ yakwa nĩ 0726 94 24 76 0726 94 24 76 na hunjagia kũrĩa kanitha wa African Holy Ghost Christian Church Huruma o harĩa John Saga. Hĩndĩ ĩrĩa twĩkĩhingũrĩrwo ngĩũka kũu no tũgĩthome twĩ hamwe nawe mũthikĩrĩria wa Kameme TV. Na rĩu ningĩ ngiuge Ngai amũrathime na ndageithia athikĩrĩria othe. Thank you. A Kameme TV na ashirika African Holy Ghost ona maitũ Christian Church ona maitũ witũ arĩ kũrĩa gataka-inĩ hana wakonyo na mũthe Zakaria Kenya ona Bishop arĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ Ibrahim Isege ona Bishop no gĩa kũmũgeithia Kabete Zakaria Magondu nĩ ndamageithia mũno tũkĩmahoere tũkĩ. Amen. Ngai amũrathime. Rekei tũhoe. Amen. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu nĩ twagatha rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wĩ mwega na ũrĩ mũtugi. Wega waku nĩ wa tene na tene
na riu ni twarathimithia Ngai witu athikiriria itu othe aria megututhikireirie na tondu ithe witu ni twatahiriria mai macio me muoyo nawe magarure ithe witu nigetha matuike kindu kigoro matuike ndibei njega na mucamo mwega matuike mucamo mwega mwathani thiini wa miturire yao muthamaki aria othe mathikiriirie na miturire yao ni koretwo iri empty oro uguo biacara ciao ni igwete igakorwo iri thi o uguo mwathani ona mawira mao makome thi mwathani ndahoya kirathimo na wega waku ugie thiini wao na nigetha ithe witu arie kiugo kia muoyo na nigetha magie na ugaruruku ona yo kambuni ino ya Kameme TV mwathani ni ndahoya kirathimo giaku aria othe mamanejaga na eneo mwathani kingiro makinyira kuria guothe mari ona gwata Martin na aria mari hamwe nao twahoya kirathimo kiria kiuma iguru kuri Jehova kingiroge hamwe nao wega no tugiumite kuri ithe witu Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu amen amen. Thank you Pastor Kenya Ngai akurathime na wike maundu mega tuthie break oro hanini tucokererie na mugeni witu ni tondu ni ngurie ndina mugeni ugutunira worship guku ni Kameme TV muthegi wa ruriri. Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio maguteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire makĩria ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani nĩguo gũkorwo na indo cia kũigana cia gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ iria nĩ hamwe na gũkorwo na thibitarĩ ĩkinyanĩirie ikĩro hamwe na gũkorwo na ceceni itiganĩte iria arĩa marekũĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ mangĩamba kũigwo kwa ihinda nĩcio isolation centers. Na nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na kũhotoma kĩmbeca ihinda-inĩ rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ athĩte kũgũithio kwa magoti ma kambuni nĩmo resident corporate income tax kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25% nĩguo kũhe makambuni mweke wa kũhota gũthiĩ na mbere na wĩra. Oho nĩ athanĩte kweherio kwa igoti rĩothe rĩrĩa rĩa arĩa maheagwo mũcara wa kuma ciringi 24,000 gũcoka na thĩ. Ningĩ nĩ athanĩte kũnyihia igoti rĩrĩa aruti a wĩra marĩhaga kũringana na mĩcara yao nĩrĩo pay as you earn kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25%. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Some people in the communities are very aware of the children with special needs. John Sambiri has been our inspiration. Majina ni Rose Musimbi Ambuga. John alianza na 3 months kugonjeka. I remember the mother saying one day that she was told she gave birth to something, yeah? Kuanzia huko nyumbani hawakuwa na recognize John kama ni mtoto. Lotto bought us equipments that we needed in the therapy room. Mtoto alianza therapy kama akai. Vile nilienda kumchukua masaa 8 nikikuja, vile tulifika tu hapa hivi kwa plot na mtoto akachiachilia, alianzanga tu kutembea hivi na anapiga tu makofi, mwenyewe anacheka. So the consistent therapy has helped John develop so much. Napenda music. With the children we have lots of happy moments. We play together,
eat together, and dance together. Together, we are changing lives. Thanks a million. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Kameme TV tukunengagiriria mwago uria uroima riko mwirani wa Kameme TV tugagukenia tugaguthekia na tugakuhigia baranginyo wire muthuri waku nie ni njikite kaundu kana o muthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na muthee Kiengei naguo muthenya wa Sunday agakurehera Kiengei live tafarira ya mathekania mikwekwe ona gukurana taranda ni Kameme TV tugikunengereria mwago mama Gakugeithio ringi ikereka ria keri riria ni njui wetereire na njira nene muno tafarira itagwo Kigosho Live nini anjitagwo Martin wa Janet na ngona Joeli wa Global Event ka hapo Joeli ikara hau you assist guku njui wetereire muno rugu wa metha Joeli asante sana ukweta wa njira andu agicagi matirageithika mageithio ni tondu hau ngugite horo wa mask andu agicagi njugire tafadhali mugeithika ti ikoro ndu mask mukora kama imbite kura quarantine ni kurumirira watho. Thank you Jenny Lea, thank you no ajana warathimo ni mutungatiri Moses mundu gwitwo Martin wa Janet ni Zipora kumaga tondu Kigosho ni kiega na tweteire worship na njira nene muno kaeni hapo andu akure Mombasani ni ngonete muri muno amatongeretio ni airungu na ari angi mekujiraga he agikorwo no muthi no guthiru ngru wa metha ri tugwika atia Jomodia. Thank you very much mundu gwitwo Zipora kumaga tondu thank you tuli mitambo-ini guku Jabini Kehujo ni kiega muno ni artist John Corona John wa muini wa Corona haya thank you ena mundu ngiranjira Martin wa Janet ni mwangi wa Kafurora kuma Mombasa ayeye na Mombasa reke horo wa Corona uhinguke muno atuguka kuri tondu tumwendete muno wow kigo ni kiandathima muno ira mutungatiri ature muoyo matuko maingi ni wairimo thank you very much asanteni sana thina bena kunyandikira message kwi namba ya 21182 na ndimuririo muthe bado no turio ya thimu nigetha mutwire ageni mahana atia mundu wetwo ngura wa kuma kuria Thika we ukoragwo wi shabiki wa Kameme FM na Kameme TV thegio ngura wa kuma kuria Thika giro kurathima na gwike maundu mega hena mundu gwitwo agathuke mundu ukoragwo wi shabiki no ukoragwo wi shabiki muno wa Kigosho thank you gathuke mundu giro kurathima na gwike maundu mega hena mundu ungi wi hare wetagwo we Mwangisha Kayo mundu gwitwo Jory wa Global Event wana Mwangisha Kayo mwiri atige kuhura thimu mundu akiri mitambo-ini tondu wa Ngai hena andu mekuria mwena wa Facebook kayiro murathima inyuothe rio na Facebook no kwambata mwetereire my sister uyu na reke ndimwire my sister araturенdaga thiini wa Facebook na
kuina nyimbo cia andu aria uiguaga nyimbo cia worship njega na ithu tukona kiheo kiu ni kiega tugakirehe haha ni tondu ngwira Kameme TV muthigi wa ruriri we wina kiheo ta we yumirie tia gukomerera kiheo acha tatia ni mukona madamu haha Ngai amurathimite na thauti na gutuinira wega na ho ni murumiriri wa kanitha wa PCA ciothe bũrũri wa Kenya kaeni hapo muno kuma hara hetagwo mutoini sawa mutoini tukuona iko mutoini haya mundu wetwo Richard Mushiri kanitha wa ACK kohana atia baba kayo kurathima na gwike maundu mega mundu wetwo Evangelist Kuria wa kuma kuria God we ni utujitagirira muno kuria na Ifasha na kurugongo kayo kurathima na gwikage maundu mega na makirathimo hena mundu gatia ni Tune andu arakiuga ritwa riaku no mundu gakiuga ritwa nigetha twakimenya ritwa riaku tugithi namba ya 21182 hena mundu ungi wi haha witagwo Wairimu kayo kurathima mundu wetwo Thifora kayo gwike maundu mega Virginia kuma Mombasa kayo gwike maundu mega mundu gwitwo Wairimu ndiramona Muranga kuria Ebu twina andu aingi muno Ebu kayo murathima na mwikage maundu mega inyuothe ginya kuria Nyeri andu akuria Nyeri kohana atia Nyeri tetu kuguothe Ngai ndaki murathime andu akuria gwitu Muranga County kayo murathime na mwike maundu mega na ngeithia atongoria othe ya Muranga na muno MP wako gwitwo Mheshimiwa Ndwati Ngugi Ngai arokurathima na gwike maundu mega ni tondu ukoragwo wi mitambo-ini na unjiraga na family yaku yothe mukoragwo muri mitambo inyuothe Mheshimiwa Muranga Ngai amurathimage ni ndimwendete muno na mukamenya gaka ni kanyu gagugiciarira asante sana riu twina mugeni muthenya wa umuthi my sister karibu sana Edith asante sana karibu asante mere ni woka no mere kinya kuria uthomaga koma ritwa njitagwo Idithi wa Irimu na thomaga PCA Dagoretti Parish no ni muonete videos ciakwa PCA Mutoini and God bless you amen nigenete mukorodi haha ni woka na team ni doka na team etagwo ati uyu nani njitagwo Pauline Karemi ni Pauline yes thomagera thiini wa kanitha wa PCA Riruta Satellite wow Riruta na guku Kikuyu asha Nairobi na guku Dagoretti Nairobi kana iko mwena wa kurieri Dagoretti na kuu uguo na we nwe muraihu kwanyu ni nie muraihu haleluya na ni woka na my brother hara wa keyboard tahuti hani to igwe wow okay good aha sema jina lako njitagwo Njoroge na mite PCA Mutoini Church wow inyuothe muri a PCA Ngai amurathimage ni njirete PCA muno na ni manjitaga muno tukagoca Ngai na ni njui kinya kuu mwagweta ni tuguka tugoce Ngai hamwe riu twana waturehera worship ndirero tutware rungu wa metha andu aria twathathaie Ngai tumukumie ni tondu tabarira ino ri ndikorogo angawe wa dini angawe wako wi wako tugocaga Ngai uria wi iguru na tondu nyi muthathagia Ngai Edithi kuonete ugithathaia thiini wa Facebook kono ugithathaia kona ukina nyimbo cia andu angi ni tondu wina talent riu wi karibu raini ra mamilioni ma andu thaici raini ra mamilioni ma andu uria Ngai gugutereba tuterebe riu karibu sana ritwa ria Jesu riheo goci ritwa ria Jesu riheo goci ritwa ria Jesu riheo goci ritwa rihinyambo ritwa ria Jesu riheo goci ritwa ria Jesu riheo goci hallelujah ritwa ria Jesu riheo goci ritwa rihinyambo
Mheshimiwa Ikonya. Thank you. Kanyara okurathima. Oh yes. Wewe tu ucio na thauti njegai. Thank you. Mundu wa igo guo. Asanteni sana. Kaya murathime. Na mwike maundu mega. Esther Hadasha. Muini twendete bururi wa Kenya. Kaida kurathime na gwike maundu mega ona makirathimo ni tondu wa gukorwo wi mitambo-ini na ni njui ni urakena tondu aya ni ashirika kanitha uria uthomaga PCA Esther Hadasha. Thank you very much. Thinabe na gutondekera message na kura guothe muri ona nja ya bururi. Thank you very much. Aria matuonaga na rurenda-ini Ngai amwike maundu mega ona makirathimo. Jo mundi urega tunabarikiwa sana sana hare ha namba ya 21182 mundu gwitwo Ndirango. Ngai agwike maundu mega wi kuria Naivasha uraiga ni kwega muno. Mundu gwitwo Wairimu ona wi haha Nakuru County uraiga my sister ucio Ngai murathima ni kuina wega na thauti njega ya kirathimo. Ena mundu uraiga haha nyumite Murang'a. Thank you Kameme na Kigosho na Martin Wanja na tirathimo ni kurehaga talent iria cigocaga Ngai na mukumahe mweke. Thank you. Guku ni gwa Kameme na ngura Kigosho giki gitikorwo okora bararia Ngai ngakwira karibu sana. Buratho gwetwo Karanja wa Ng'endo gakiuga talent yo ni njega muno na ni guthii haraya. Muini twendetwo Ngotho wa Thiruruko raiga wow. Mundu wetwo wa Karura wa Nyutu. Thank you wa Karura wa Nyutu mutangathi twendete. Urakiuga worship yo ni njega na ni ragwaka na ni worship njega na ni thengio kuoyaga iheo taici tugacirehe haha tukaigua wega na tondu kuja ni ngugite ni turi ya thimu ri tu appreciate heo tuigue na kuja muraigua atia ona no gwete worship njega wiguaga igikurathima hihi madam uyu wigue akwirira reke tuigue wira-ini tuigue na kuguo ja worship ino ihana atia muthe twina Edith Wairimu itiguo haya hello no wira-ini he muriri-ini my director hello Kameme gwitwo hello Kameme horahoria TV hello Kameme hello kwana te my brother hello ndirakuigua wega hello nakusikia mzuri hello ndirakuigua fiuma ndirakuigua hello horahoria TV utoigua ndirakuigua riu ndirakuigua. Nimetoka mbali, niko Narok. Uko Narok? Nashukuru Mungu. Amen. Nasikiza Kigosho sana na nashukuru sana, niko sehemu inaitwa Kilgoris. Wow. Salimia watu wa Narok. Halo. Salimia watu wa Narok. Nashukuru Mungu sana. Na karibuni sana, mnabariki roho yangu. Nasikia mzuri na nashukuru sana. Wow. Naambia Mungu asante. Thank you. Haya shole. Asante. Wow. Na izidi kusidi kabisa. Nashukuru sana. Wewe haya. Thank you. Usio adagwa karibu. Salamu nyingi sana kwa mke wangu na watoto, tukiwa na wao tunasikiza Inoro. Kameme TV. Hiyo sifa tunashukuru sana. Amen. Salimia watu. Thank you. God bless you. Haya tusikia line nyingine, tuigwe mundu ungi wira ini-ini. Ndaka Mugoma. Hello Kameme. Muthoni. Hello. Aucio ni ora haya tuigwe ungi. Tuigwe ungi. Hello. Na mundu ungi kamuria tuonete ungi tumenye wi mwena uriku worship ira uramiamukira atia na hena ndu muraiga uine mundu iriri mundu iriri wa Karo wa Njiro na marakena muno na riu rwa kwina rwi rwa Thakame mundu igani yakwa muno mundu gwitwo Grace kuria wow jo mundia ndaigo wira-ini my brother
Joe Mudia. Hello Kameme. Joe Mudia no rajigua. Hello. Hello Kameme. Hello. Hello. Yes. Hello. Ndirakuigua wega muno. Ni kwega muno wa Martin. Martin wa Janet. Ni uyu baba. A Janet. Ni uyu kuu gwaku nyumba. Ni uyu. Njira kaundu. Hello. Hello. Okay, ndiramenya raini. Haya. Radio matha uraiga ni kwega muno turi arathime tukwera ini tukwea hau hangi tukamake karaini mwe hau gucia ni kuigia cie nyingi riu cikahurutana oguo ugakora ni irathi ikahurutana. Thank you muno tereke niga tuthina be na worship ndiona message ni nyingi muno na marakena kai murathime na mwike maundu mega ndimuririkani uhoro wa Martin wa Janet ndimwire ati we wendete music ya Martin wa Janet wendete talent yake na ni uiguaga mundu ri ni andathimaga wini wake ni undathimaga ni kiingika mundu no umusupport na njira eno we thimwe wino wikire rugambi ruru ingire thimu-ini yaku arata aku makaigua ciugo ta ici o hamwe na ciugo njega ciina Ngai cia kuma Biblia ukaigua uhoro uyu kweretherwo ni director wakwa uhihinye thimu yaku nigetha rugambi ruru ruingire thimu-ini yaku uiguaga ciugo ta icio ukuigua rwimbo ruu rukiina tareke director akwonererie andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ningaigua ndio kuu iguru na ningohanira meya mao onaguo bururi wao ndionie. Njitagwo Martin wa Janet. Rugambi ruru rwega rwa andu aria metanitio na Jehova ningwenda ruingire thiini wa thimu-ini yaku nigetha utuike wa umwe uria witanitio na Jehova. Hihinya thimu yaku *811*335# ati ugwika atia ukoya thimu yaku uhihinye *811*335# ukuigua rwimbo ruu kana ukuigua rugambi ruu rwaingira thiini wa thimu-ini yaku uiguaga rukiina andu acio akwa ocio metanagio. Haya nega tuthina be na worship guririkania horo wa gikundi gikiretwo Brighten One Soul aya mokite nigetha mateithie mundu muro wina thina uri urabatara kuheo kamuturo urabatara kuririkanwo ni muwe ni gukona mutumia wa ndigwa ni kuri mwana wa ndigwa na andu taya mokite haha maimagaraga kundu na kundu magatigirira ati mundu ni mamuhe kamutu mundu ni mamuhe gacukari mundu mamuhe kathabuni okoro hihi hena kindu marabatara kumuhe na mena kindu muhuko-ini wao makatigira muthini ucio kana magatigira mundu ucio abatara uteithio andu aya marega mukinyukanie hamwe nigetha murathimanĩrio hamwe magakwira atiriri kiria ugwika ni kiria Ngai akurathimite ukumaikiria thiini wa paybill-ini yao nigetha mahote kumagaria ngumo ino njega ya Jesu nigetha kigongona gikaragiriria we wi hau uguo nigetha uhoro wa Ngai ugakorwo wi thiini waku muno makiria ni tondu wa guteithia umwe witu akaria kamutu gaku agitanuka uguo mana family yaku na family yake akaiga Ngai akurathime no kondu mui Ngai agakurathima ni tondu wa wega uria wikaga teka uguo ta thimu-ini yaku thaici uthi thimu-ini yaku thaici urandora hau mundu witwo Joeli Mucembe ndakona raini-ini muno ndakora nginya ni ukwendaga kuhura thimu ta thimu-ini yaku uthi hara paybill wandike namba eno wandike 8003939 8003939 account ri magakwira wandike kiugo hanga utume kiria Ngai ukurathima no kone ciringi imwe matirigete ona 10 hatikiro maregete ni tondu we waneana kiria Ngai akuhete we na mamilioni no manengere we wina magana no manengere ni tondu tugaga atiriri maundu ma tuona guku thi wira wima maundu ma tuona guku thi gutire mundu athia namo tumatigaga guku no mundu muhutu ahuta wina igana muhuko woi teka uguo na ihenya Ngai ni egukurathima haya
ndenda gukumenyithia horo wa ngatheti njega muno yukite guku bururi wa Kenya iria tongoretie muno ngatheti reto People Daily. Ngatheti ni ya People Daily niyo tongoretie na horo mwega muno wa bururi wa Kenya, igatongoria na maundu maria mega ma news, okoni horo wa kumenya bururi urathi na mbere, horo wa mathako, horo wa business kana biashara, ukamenya biashara irathi atia. Riu rucio kuma Monday ni ugakorwo ukimenya uhoro hana atia, bururi urathi atia. Tareke ngwire nigetha wamukire ngatheti thini wa thimu-ini yaku hatari gutinda ugithoma atiri atathi ugeko ukamukagira thimu-ini yaku mohoro o moka. Na kile gwika no nginya ukona ciringi 10 peke yake nigetha wamukire ngatheti ino yothe thini wa thimu-ini yaku. Ta thimu-ini yaku hinya atiriri, uhinye na beno, uhinye hash, uhinye star 550 star 4 hash, star 550 4 hash. Wahinya icio ukona thini wa thimu-ini yaku ngatheti ya People Daily yaingira hau pap na wamukire kwamukira mohoro ora marathi na mbere. Uhoro uyu reke ngwire umenyithitio ni Safaricom oro hamwe na ngatheti ya People Daily ni tondu ngwira guku ukorogo wi mwago Kameme TV muthegi wa ruri. Hena mundu wi thimu-ini gura eni oyo wathika thika kuhana atia thika na gwira sawa muno kwa tere kende kwire ndi ha stage ya Matara Sacco aya ni koragwo njikirite TV wira-ini wakwa wona kunjira andu othe me hau ni maratuona reke ngwira andu metagwo sergeant ya Ndung'wanya Mbura original na chego the haha wa sisi the turerora Kameme TV haha wow no kugoca magikiraga thi ngura ni tukwendete muno turi cambiki witu muno thank you nani kekena muno nditaga barothi wa Kameme guku thika niguo ma ni ndo wa Kameme TV na Kameme FM mwari wa ithaitũ arakũrathima atia wa worship ni akiria muno guku no kuoya iguru hakuhi tuturie ndu haha wira-ini worship ni njega muno tutwarite wega muno ona korwo wi rungu wa ona ko hena metha ngire rungu wa metha riu kwira nyuma kwi rungu wa guthii rungu wa kioso kino haha nyendagiria. Thank you my brother, ya kurathime ona marathimo muno ona yo rathimo muno mututwaraga wega kinya kura. Asante my brother. Haya hena ngire ona line-ini aretwo au halo Kameme kona atia na orwe njira ritwa baba jetagwo Ndung'wanya Mbura original de mucio wa Thika andu wa Thika mandimwendete Thika ma ni yike so tuko kweroreire ndio ha mucio hakwa muraigua atia worship ira mutwara atia umuthi rungu wa metha ira kwanja urahoreria ngoro muno kwanja na maria nyuma na mukaigua maoka ni making'okia kigia corona riu nginya mahera ringi gweka ati gukua moguo ngaigua riu tuhoreire meciria wega muno. Thank you ndungu witu na ugithiria andu a Thika. Thank you very much. Andu a Thika ne ngumagethia kandi magigeithia ganona. Thank you. Haya Simon kuma Naikuru my brother. Yes. Kuhana atia Naikuru? Naikuru sababu. Uga kaundu Simon witu. Tutire na oru guku sababu. No guthathaiya Ngai. Amen. No tukuvogoca na tugakena muno. Thank you. Kauga Ngai amurathime inde thina aturathima muno. Ni ma. Na tuthie na mbere na kugoca Ngai. Yes. Martin wa jana ne kugeithia mutumia wakwa. Etagwo Jane Kirk. Thank you Jane. Mugeithia hogo. Jane. Hello Martin. Jane kuhana atia? Kwega muno. Thank you nigukorwo wina muthuri mwega sabeki witu nawe hamwe na ciana ciaku geithania ciothe mageithie wifi uguo. Haya thank you muno na murathimwo muno. Amen. Haya. Heno ngima director. Chaba wa kuma kura makutano. Martin. We sabeki yako kuma tene. Kuhana atia my brother? Tikuru Martin wa jana ti uri okuo. Makutano ma mwea mucere. Bas kumucere no atu. Na turaigua kigocoro wega. Thank you. Turamwirorera guku turi makutano turaigua turathimikite biu. Wow. Turaigua kuigua kugoca. Ona dada cio no matuteithia muno. Thank you. Ndakena muno no geithia andu othe makutano na mwea maikare o Kameme-ini. Wow nitukenaga muno niguturugamirira kuu andu amwe umeragire tumendete muno. Thank you. Asante sana. Asante. Wow, they are to worship rugwire atiriri. Brighten one soul. Aya
nĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Aya nĩ andũ a gũteithia, aya nĩ andũ a wendi wega, andũ a wendi mwega. Na ngwĩraga tabarĩra ta ĩno, andũ ta aya kũnyitana magoka haha makoiga tũkũrĩha ciringi ĩmwe gũkũ kwa Kameme nĩgetha kĩgoco kĩu gĩthiĩ na mbere, na ithuĩ twarĩha, andũ arĩa mehara mathiari hamwe na ithuĩ, moige atĩrĩrĩ, ciringi ĩyo ĩmwe tũkuonganĩrĩria nĩgetha tũtwarĩre mũndũ wĩna gathĩna na haha, mũndũ ũrabatara ũteithio na haha, mũndũ ũrabatara kamũcere, mũndũ ũrabatara kũrũgamio, mũndũ ũkuĩte ngoro tondũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩkuo bũrũri wa Kenya. Mũndũ ta ũyũ rĩ, no mũteithie we na kĩrĩa wĩ nakĩo, na ndũkaire angĩkorwo wĩna 10 wĩna 5 Brighton me haha nĩ tondũ waku, ũmaikĩrie ciringi wa 10 na reke ngũre mbeca citikũra, kĩgongona gĩgũtwara gĩkwarĩrĩirie, gĩgũtwara gĩgwĩkĩte maũndũ mega nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ wekire na tigũte wateire. He mũthĩni ũmwe watwarĩirio irio cio, he mũndũ ũmwe watwarĩirio irio cio. Teka ũguo ĩ, thiĩ thimũ-inĩ yaku thaa ici, ũthiĩ harĩa ha pay bill, wathiĩ he pay bill andĩka namba ĩno, wandĩka namba ĩno rĩ ya 8003939 wandĩka kĩrĩa Ngai akũhete, we nĩ kĩrĩa ũheanaga. Ngai mũndũ mũheani, nĩ mũĩ mũndũ mũheani Ngai nĩ amũrathimaga. Mũndũ wĩ guoko gũthundu ũguo, wĩko mũndũ wĩna mbia na thunĩtio thuna biũ, no mũheani Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Teka ũguo, kĩrĩa Ngai agũkũhe akaunti wetio, wandĩke kiugo hanga, wandĩka hanga, we maũndũ maku megũkorwo marĩ mega na Ngai witũ egũtũra kũririkanĩte nĩ tondũ wa ũguo wekire. Nayo andũ ta aya gĩkundi Ngai amarathime na mekage maũndũ mega, ta mateithie na kĩrĩa wĩ nakĩo, maimagarie ngumo ya Jesũ nĩgetha andũ maigue wega. Tũtige kũigua na gũkũ andũ makĩrumana, andũ na gũkũ tũkaigua no kũragana, ũkaigua mũtumia nĩ aita ciana ciake nĩ orage tondũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Tũngĩgĩa andũ ta aya maraimagaria ũhoro mwega ta ũyũ, ngwĩciria nĩ wĩrorire bũrũri andũ arĩa maimagara kinya maheshimiwa magĩtwaraga irio. Tũngĩgĩa andũ ta aya 2 kana 3 bũrũri nĩ wagĩra na ng'aragu nĩ yagĩthira. Asante sana, ta masapoti na kĩrĩa Ngai agũkũrathima na gũtũra wĩ mũririkane. Wow, rĩu Idethi, naigua andũ makenete, maraiga worship merungu wa metha, naigua nginya Thika, nginya Naikuru, nginya Mwea, nginya Mombasa, ngwĩciria na thimũ nĩ kũraira, no ira hangi kũhangi na Naroko, naigua nginya Mũmathai. Rĩu rĩ, niĩ korwo no njũrio mũndũ wĩrĩri tiga warĩ mwena wako, kĩndũĩrĩra thũ cia tũthiĩ. Tiga warĩ mwena wako kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria na njĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, wĩihũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũrĩre. Hallelujah. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, Tondũ wĩ mũheani Mwathani, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya. igũrũ Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania. wĩkaga magegania, Hallelujah. wĩihũrĩte hinya, Na nĩkĩo ngoro citũ na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya we wĩ Ngai. nĩ kũmenya ndĩ nawe Hallelujah. wĩ mũndũrĩre. Hallelujah. Rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria hitho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, Elias. Ena mundu retiria wa Paulo wa igajo. Umenya ari ukwingiriria wa Paulo wa igajo. Retio muno. Hallelujah. Tina mbere na kuoshi. Edivi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kwena hinya. Menyororo wakunaga na gotuaga menyororo kwena hinya letwaileria Jesu kwena hinya letwaileria Jesu kwena na gotuaga menyororo wakunaga na gotuaga menyororo netuthuretie thĩ yothe njihoirwo nĩ Roho waku na nĩngũkĩirwo kũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ nowe Ngai ingĩ ciothe no kwĩhana we nĩwe Ngai wa ma nasuria maruma kwa mangoro na mamwĩrĩ gũkuye nĩthuthuretie thĩ yothe njihoirwo nĩ Roho waku na nĩngũkĩirwo kũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ nowe Ngai ingĩ ciothe no kwĩhanania we nĩwe Ngai wa ma ngaturia maruma kwa mangoro ma mwĩrĩ gũkuye. Hallelujah. Oh yes. Koinera rwĩmbo baba ũkĩnjigua rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ
rĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa atũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa warigithanirie mwana waku wendete mũno ta ndũrũme ya igongona niĩ honoke ũkĩnguĩra mehia makwa ruo na mĩnyamaro nyone mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenyeko rĩotari amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa Oh yes. Hallelujah. Tiga kugare mwe. Oh yes. Tiga kugare. Mani amone ojekeira baba. Ikariga nerona. Omode ne wona daya. Tiga kugare mwe. Tiga kugare. Mani amode baba. Mani amone ojekeira baba. Ikariga nerona. Tutiga mwathani. We morageri. Oh yes. Ragera ngoro yakwa. Oh yes. Tondũ arageri marutaga watoho. We mwaki wa nyũmba. We mwaki wa nyũmba. Hallelujah. Ndakũhoya njakĩre no. Tondũ cia kwĩakĩra. Hallelujah. Noire momoka we morageri. Ragira gorosito. Ragira ngoro yakwa. Ragira gorosia andũ aya mwathani. Tondũ arageri. Oi mai. Marutaga watoho. Na mwaki wa nyũmba. We mwaki wa nyũmba. Oh yes. Ndakũhoya njakĩre. Oh yes. Oh yes. Tondũ cia kwĩakĩra. Noire momoka mwathani. Noire momoka. Hallelujah. We mũrangĩri. Ragira ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa maraigua methĩ. Ngai ragira ngoro ciao. Mũndũ wĩinamĩte ngoro ithaa rĩrĩ. Aroria Martin wa Janet no kuoci. Na nĩ no maithori ndĩraita. Ngai nĩekũrangira ngoro yaku. He maũndũ merũ megwĩkĩka through worship ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthathaiya Ngai na kũmũkumia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Hallelujah. Hallelujah. Etagwo Edith Wairimu twĩ nake thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩgoco live na ngwĩrire my sister ũyũ akoretwo thĩinĩ wa rũnenda-inĩ wa Facebook agĩkorwo ũkona nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ agakĩruta ũgakora arathia karekondi kana akaina nyĩmbo icio agaciĩkĩra Facebook-inĩ tũgakorwo tũgĩciona na ithuĩ twĩta Kameme TV tũkona kĩheo gĩkĩ tondũ nĩkĩaina wega tũkĩreha thengio andũ makenete mũno maraigua makaigua ai ũcio ti mũini mũkũrũ no reke ngwĩre nĩ gũkoroka na no inĩte rwaku ũmũthĩ ona rũririicirwo just a few hours ago ũmũthĩ Haya ruretwo atia gũthathaiya mwathani rĩtagwo Ngai wa Ngai ciothe kũrĩ YouTube reke ta director waku no arutha
Bas, director wakwa ri tondu ari hale mtapo-ini. Ona nikira gwika ri nona kwina live. Riu andu maigua wega ni live. Kamwire ruthakitwo macoke matengere hara YouTube. Riu ukuruthaka live. Waruthaka live macoke matengere ha. Marona niguo no kono ifungo igire kana ithatu niguo. Tareke nyambe ndimamenyithie horo wa Brighton One Soul. Aya ngwirire ni andu akurugama na mundu uria wina thina. Mundu urabatara uteithio. Mundu wi thibitari utari mundu ngimurihira kabill. Mundu wi handu utaramenya ni atia guikaire. Mundu wi haria kanyumba gake kahinge. Mundu wi haria mui kimundi giki mana ni tuyu our president Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta murata wakwa ni njui muthenya wa ruciu he maundu geka bururi wa Kenya andu ngoro ciao ciigue wega ni tondu ni njui ni uhariria maundu mega muno na ni turahoya murimu uyu uthire nigetha andu itu matige gukorwo ati mena ngaragu matige gukorwo ni mahinyiririkiire matige gukorwo kwina maundu maragererwo ugu ginya wakora kwina uteithio rathi na mbere ati o mundu ni arateithio o mundu ecokerere ka biashara gake ambie gwithukumira o mundu ecokerere haria hagirire ambie kuona gaciringi na ni njui our president rucio ni njui no geka kaundu no riu ri kuri na andu marahuta kuri andu mararara makararira kaga mundu ungi mahe kia kuria ona nyumba ciao ni hinge ona mathibitari ni mageti andu mekumarihira ona andu aya ni andigwa ona mwana wa ndigwa wi haria ni muraiguira na hana Naivasha mama mutumia kunyita ciana inyama agatema ngoguo acokorio kaiganga ni kiongo kirugaga mweri wa kaigana ukaigua ni kiundu we ugacoka igua gathikiriria nginya matiriga kuria ko haina andu taya mama makore mutumia tocio na gacukari na kamutu macoki mamuhe 500 ngai mandangira kwithie ciana icio tucithikite riu ciethi woi gotangireka gutikage mundu ungi urugame na kiria ngai enakio wikiria andu ya kiria winakio maimagarie ngumo ya Jesu na we kigongona gigakwaririria oya thimu yaku thi hara paybill wathi hara paybill wandike 8003939 8003939 account wandike hanga riu we uhoro waku ni mwega na reke ngwire no wiki undu munene no haria hitho-ini ngai ni uria weka na maundu maria megukuma mathiugo magotongoretie ni maundu mega ona yo gutura wiririirie ni ro gukena tondu maundu mega na muteithia wa muthini ngai akorwo akimunyita uguo na nduri hindi ugateithia muthini mama na ngai agutiganirie teka kaundu kau ngai ni agukurathima wow tuingire hari endithio ringi ndirenda nyambe gumenyithio horo wa Martin wa Janet uramuona haha we ngwiraga we niwe shabiki yakwa we unyendete we withika we wi kuria gatanga ya kuria Martin wa Janet yacia we Murang'a we wina ikuru Eldoret kuguothe we niwe shabiki yakwa we ni ungituma ministry ni wethi na mbere biu no wonage Martin o haho muthenya no ukamuonaga na wamwita kwanyu agoka tondu ni ukimusupportite riu kiro gwika thimu-ini yaku wa thimu-ini yaku wikire rugambi ruru ikira tu wikire rugambi na gwikira rugambi ruru hatie kindu gutinio tigaga ciringi kamwe peke yake okana tungituka na hau gereke ngurira wa Janet gacai kumureka ndathi ona gacabaci riu ri ni njui tuticemania thaa ici ikoria we ngoro yaku ikienda wikire rugambi ruru weke rugambi ruru ri jigue wega na director ni agukuonereria uria ukuhinya thimu yaku niguo rugambi ruru ingire na gwikira tu ri akire ciringi imwe tu peke yake tereke rugambi ruru ingire thimu-ini yaku thaa ici tucokererie na Edithi Wairimu andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na maruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi o ni ngaigua ndio kuu iguru na ningohanira meya mao onaguo bururi wao ndiuonie. Njitagwo Martin wa Janet rugambi ruru rwega rwa andu aria metanitio na Jehova ni ngwenda ruigire thiini wa thimu-ini yaku nigetha utuike wa umwe uria witanitio na Jehova. Hihinya thimu yaku *811 *335# ati ugwika atia ukoya thimu yaku uhihinye *811 *335# ukoigwa rwimbo ruu kana ukoigwa rugambi ruu rwingira thiini wa thimu-ini yaku uigwe rukiina andu acio akwa ocio metanagio
Thank you inyuothe na inyuothe murugamaga na ministry ya mundu tana Martin Wanjani. Kaya murathimage na mutheremagio nawe. Kaya gwikage maundu mega. Na hena andu mehara rwe sabu marageithia my producer. Umwetago my sister gwitwo Irene. Irene Wairimu na mundu ngi. Irene Wairima na Faith Wakiwa. Producer ni ageithia andu acio. Irene Wairima na Faith Wakiwa ni mwageithia ni producer wakwa ora direct haria ugwitwo Jose Karanja kana Karanja kana Jose mwe hau Kasarani araiga nake arĩcie na ikuru arageithia Burayo wa keyboard arĩci ni akugeithia riu arĩci ndiũ no ucio riu eno okwira ona producer wakwa ndiramenya Irene nake no ucio erwe sabu riu acio ni arata biu me mitambo-ini by the way riu Burayo ni macambĩki maingĩ kuma na ikuru na makenete fiu mundu twedithi turakena muno na no nyende huti ibuku waku ibungo igire uthiuti uguo tondu ndiona mathaa makwa mathiete uguo mathiete gukuinikirira na ni ugucoka ringi by the way. Thank you. Yes ukuga atia rwimbo ruru ni mukurwo na YouTube YouTube yakwa kuri aria mangenda nyimbo ciakwa ni Idethi Wairimu. Idethi rora haria kamera sigana kamera 2 okay haya sawa uga rwimbo rwakwa rwe Idethi Wairimu koguo thi haria YouTube ucarie Idethi Wairimu na Facebook ni Idethi Wairimu Kenya na Instagram ni Idethi Wairimu Kenya na ni ukuhota kwamukira rwimbo ruru mundu ngenda gukuona arenda gugwita handu worship uguo riu mundu ucio ni ekuhavu kunyandikira haria uguo I am ngoragwo very active on Facebook koguo ngithie public page yakwa Idethi Wairimu Kenya unyandikire ni njokagia na aria manyandikire ni moi ni njokagia. Thank you. Yes. My sister waigua atia ni guka Kameme waigua atia guku no igua kwina riri wa Jehova ndegwa ndathimitwo fio na nyambe ngeithie andu a PCA riruta muno ndirakena gukorwo ndi haha umuthi. Amen. Waigua no wageithio Burayo tukimugeithia direct ucio rakumenya Alice ndakugeithia wina ikuru ngeithia aciari akwa na arata akwa kuria mucii na andu a PCA Motoini Church. Aciari metagwo atia mweta mucii akaigua wega muthe etagwo John Njoroge na mama etagwo Veronica Wangui. Wow asante sana riu ndirakena muno na ndaigua wega riu ngwenda utunengererie rwimbo rwaku ibungo 2-3 nigetha andu matengere hara YouTube makuone wega na mundu agwethe na ni wega gusapotaga iheo ta ici ni tondu ni andu abata muno we wi hau sapotaga iheo ta ici nigetha muci utari ruru no gwika atia riu wina ruru na andu aya ni abata na riu makuworship wega maka worship Ngai wega tukaigua turi arathime riu ri tunengererie ruru rwaku tuigue no wega kukiuga maito uranjirorera na susu witu na family ito yothe na maito metagwo ndugethitwa Violet Wairimu susu wetagwo Idethi Jali ni ndakuona wi hau mbere ya Kameme TV fan. Thank you. Riu kwi maito wagwetirwo akimaka tondu oigaga woi mwathani agocwo nima Ngai ni atikira madigukua itagwetete riu we maito wi mugwete bururi mugima thengiu Ngai okurathima riu maito ucio athereme ni ndwaguciara jamba teno haya tuhe rwimbo tuthiete uguo thank you muroreri wa Kameme TV ni ndoko hamwe na ithuku muria twambiririe thaa 7 oginya thaa itwa turikireirie a worship ya muthenya umuthi na kigoco timu yakwa yothe aria meima haha mekuhuraga nyimbo mundu gwitwo Mwangi mundu gwitwo Boya mundu gwitwo Grace mundu gwitwo Ibuka ya murathime ni wira mwega murutaga na pastor Moses Kenya uria heanire kiugo kia muthenya wa umuthi riu ri kurike turarikia tuthiete uguo tunengere Wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai munene waita guthathaya wengai otahotagwo munene wanene haleluya wengai munene waita guthathaya wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai munene waita guthathaya
Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B